Nĩ kaunti ya Murang'a, kaunti ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ ũthaka wa macani na rĩera itheru kuma mĩtĩ mĩruru ĩrĩa ĩkoragwo ĩrigicĩirie matũũra maya. Ũthaka ũyũ wothe ũkĩhumbĩra kĩgirĩko, thĩna na maithori marĩa aikari maugĩte nĩ mĩtangĩko ĩrĩa ĩrehetwo nĩ ciana ciao kumana na ũnyui wa njohi, ndawa cia kũrebia, no kĩrĩa kĩhutĩtie njiarwa nyingĩ nĩ ũrĩi wa mĩraa. Tũracera gwa Samuel Gĩthuni, mũthuri wa mĩaka 49 na ũrĩa kwa makĩria ma mĩaka 15 rĩu akoretwo agĩikara gũkũ arĩ wika, amu mũtumia nĩ ũrire na ciana ciake igĩrĩ thutha wake kũingĩra gĩterenge-inĩ kĩa ũrebi na mũthuri warĩ na mbeca, mũtumia na ciana. Rĩu ũyũ nĩguo mũtũrĩre ũrĩa aikaraga wĩihũirwo nĩ mathĩna. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mũtũrĩre wake ũtuĩkĩte wa kũrokaga mĩng'etho-inĩ kũrĩa mĩraa tarĩ wĩra aroka ime rĩtanaitĩka, ona thengia wa mĩaka yake. No ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ rĩu nĩ ategetwo nĩ ũhũthĩri wa njohi oro ũndũ ũmwe na mĩraa. Utakire mundu ungi haha mjini arĩ na mbeca tani haha mĩraa. Ĩ ndarĩ na mbeca, ndakĩkorwo na ta ngiri ta 10 mũhuko na ingĩ njigĩte kũu mũciĩ, icio itirĩ na mahũthĩro. Rĩu ate ndathiaga kĩroko ngathiĩ ngaruta maroko cang'aa kwanza nganyua cang'aa. Na rĩu thaa icio ndĩrathiĩ wĩra nga break kwĩra ndigũthiĩ. Ona rĩmwe ndathiĩ wĩra-inĩ mũndũ ena mbeca cia ranji andũ ũthiĩ ũrĩe ateng'era kĩrabu. Ndĩ haha kĩndũ ingĩenda gũteithio mũno gũtigana na mĩraa na njohi nĩcio cirathũkia mũtũrĩre wakwa. Ũtakĩrĩ maica rĩu, maica rĩu maica moru maya ma mĩraa tondũ ũkĩra kĩroko wathiĩ kawĩra wathũkũma 300 akĩrĩa ũkahũra mĩraa na njohi. Rĩu umĩte wĩra-inĩ wona ta mathaa ma mũtutho umĩte wakora kĩrabu nĩ kĩhingũre na ndũrĩ ũrarĩa kĩndũ ũkanyua. Mũtũrĩre ũcio ti mwega, ti mũtũrĩre mwega ũcio. Nĩ ta ngombo, ĩno nĩ ngombo. Rĩu moko maya maraina nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ kwaga kũruta roko. Rĩu nĩ kĩrĩa nĩ ma steam, kĩrĩa rĩu ndĩrenda roko rĩu, nĩ roko gacoki ni. Kuma gũkũ tũracera kwa Grace Wambui, mũtumia wa mĩaka 47 na mũciari wa ciana 5. No wĩtĩkie kana ũrege, gĩterenge-inĩ kĩa ũrĩi wa mĩraa, na ũmũthĩ ũyũ hatirĩ ũndũ ahotaga kwĩĩkĩra atamĩrĩte, amu ũndũ ũyũ nĩ warĩkirie kũingĩra thakame-inĩ, na ta rĩu nĩguo ahote kwaranĩria na ithuĩ no nginyagia angĩambire arĩe mĩraa. Ngwĩciria ngarĩ kũingĩra ingĩrire thakame-inĩ biũ, tondũ ona ingĩmĩaga niĩ no ndindire toro. Ĩ nĩ gũtuĩka kaũndũ gaka nĩ ndĩmenyeretie nginya mũthenya, nĩ kwanja niĩ ndina mbeca nyambagĩrĩria mĩraa thaa 4, tarĩu ndĩmĩambĩrĩirie thaa 3. Ndarĩkia kũnyua cai ndarĩa, ndacokia mĩraa kanua. Hwaĩ ndĩramĩtemire thaa 10 cia ũtukũ, ngorire ndanina. Koguo niĩ ndĩmĩambagĩrĩria oro tene. Rĩu ingĩkorwo itarĩ ona kĩroko kĩu ndigũkĩra. Macũngĩrĩrio ma maya mothe nĩ rũciaro rũtamenyaga rũgĩkĩka kana rũkĩhoceka, na mũcũngĩrĩrio makaga kĩoneki kĩa mũtũrĩre, naguo thayũ no kĩa ũkamauma thutha o ta mũrimũ wa mangũ, amu kaingĩ matindaga marĩ arebi kuma ime rĩaitĩka nginyagia riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ. Ũkũmĩrĩa ũtukũ, ũthiĩte ũtukũ mũgima, toro ndũngĩona toro. Aya, thaa 8 ũgathiĩ gũkoma. Ona ũngĩtwo nĩ mũndũ ũthiĩ wĩra, ũrokĩra thaa 5. Wĩna mathirĩ ma mũndũ na nĩ marakũgia mũno hakiri, no wona warĩa mĩraa wona yacika wĩ wiki, maũndũ macio mothe nĩ mariganagĩra, no ũkona ta wĩ gĩtonga na ndũrĩ kĩndũ, ũkona ta wĩna nyũmba yaku ya ngoroba na ndũrĩ kĩndũ. Ĩrakũhe plan ĩyo ndũrĩ kĩndũ mũhuko. Rĩu una kitu ndũrĩ ona ndururu, na ũgakũmĩrĩa ũkaigua Ana ndũkũhota kwaria na mũndũ. Kuona atĩ wendia wa mĩraa nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũringana na watho, rĩu ona ũrĩmi wa mĩraa nĩ ũhĩmbĩrĩtio na gĩkĩro kĩnene kũrĩa andũ rĩu maramunya kahũa na kũhanda mĩraa, nayo mĩng'etho ĩkĩihũra ma tene nako kahũa gakeruha kũrĩ endia. Lakini tunakashifiwa sana na watu wa nje kusema miraa iko ni drug. Hakwa ni nĩ ndarega miraa ti drug, nĩ ũndũ korwo nĩ drug rĩ, ona ndingĩciarĩte ciana icio njiarĩte, na wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta rĩ, ndingĩkorwo ngĩruta still mpaka sahii niko hapa. 50 ũrareherwo nũ ũyũ, ũkareherwo nũ ũyũ, nĩ ũhotaga kũngania mbeca icio ũkona ũgĩka ũndũ. Ta rĩu andũ aitũ arĩa aingĩ a mũgũka mena ngari, ta rĩu gũkũ Mũrang'a andũ arĩa aingĩ tũthiaga nao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ngari yake. Kwa hivyo wale wanasema miraa ni mbaya, ningetaka sana tujue ubaya wa miraa. Wengi wanasema ukila miraa hauzai. Ai, hiyo mimi sijui. Kĩũria kĩnene kwa ihinda rĩrĩ nĩ hihi kwaya gũkorwo rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũhuka rũrahuka twĩroreire kumana na kiugo biacara. Tũracemania na Susan Njoki mwena wa jijini kaunti ya Murang'a, no mũtũrĩre wake ũihũrĩte kĩgirĩko na maithori thutha wa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kũhana ta hũgũya thutha wake gũkorwo akĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, na rĩu ndũngĩmũkũrana na mũthuri wa makĩria ma mĩaka 35 amu thutha wake kwambĩrĩria kũrĩa mĩraa acokirie akĩambĩrĩria kũnyua ndawa cia kũrebia. Ndambirie kuona nĩ ambĩrĩirie ningĩ Sage arutaga wĩra wa Huka Town, gũthiaga acereirwo kumaga haha thaa 6 thaa 7, gũkoma arakoma acereirwo. Ngamũria maya nĩ maica marĩkũ, nĩũrona hali yakwa ndirĩ na mũhei, we na ndwĩ na mũhei, tiga wethire na moko maku. Thutha wa gũikaikara ningĩ ngĩona mwana nĩ acenjirie, ngĩthiĩ gwake ningĩ ngĩhũra tero kũu mũkondoro-inĩ, ngĩkorwo na nĩ athugumaga ũrĩrĩ, agacoka akaigĩrĩra gĩkuo ũguo. Ngĩigua ndĩna ruo rũingĩ mũno rwa ngoro, ngĩgarũrania wega ngĩona kinya ikago nĩ iroima, ũguo nĩ kũndũ athugumĩte biũ. Nĩokire na ngĩmwaria ndeto icio, ndirĩ mũndũ nderire tiga no mũrũ wa nyina, tondũ kũu nĩ kũruta mwana wa mũndũ ũguo. Wĩna ndĩna ruo rũingĩ mũno, ngageria kinya kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro ndũingĩteithĩka, ngahotha namba ciao, ndamahũrĩra matioyaga, ngathiĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro ngandĩkwo rĩtwa, ngerwo nĩ ngũhũrĩrwo thimũ njĩrwo rĩrĩa gũtirĩ, tondũ kinya kabandĩ ka andũ arĩa mabu nĩ ngoragwo nako, nĩ kinya mbeca cia thirikari nĩ ndioyaga. Ona ndigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ wega ũkĩrĩ ũrĩkũ, mwana ũmũrere na thĩna, ũmũrere na thĩna, rĩrĩa atua kũgimara ningĩ kwĩhang'ĩria ningĩ nake ngoma akamũnyarira, no kĩhumo gĩothe na ndigũconoka ngiuga ũguo nĩ thirikari, tondũ gũtirĩ handũ hendagio takataka icio matoĩ. Na njugaga ũũ ndĩna ruo rwa ngoro, mũndũ arogote mbeca, arogote biũ, acirogote biũ, na athomithie ciana ciake biũ, nake maburoti biũ akomborithie, no akarĩra ta mandĩrarĩra ũguo ena mbeca hau na itingĩmũteithia. Mimi kapata pesa expenses sasa, unajua matumizi itakuwa nataka ni sabuni rahisi ya vifao ya 15 bob, tumie itabakia tumie vizuri. Na icio nĩ imwe cia ciugo cia Mohamed Madhu, ũmwe wa anake arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici. No thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ihoya inene tiga kĩrĩro nĩ hihi nũ kũigua ihoya rĩao noke amateithie. Ko no nyone mũndũ ũngĩnjĩra kaũndũ kega ka gũtũma ndigane nayo, kana kĩrĩa kĩngĩtũma ndige, no ndige. Niĩ ngĩra na gavana wa gũkũ gwitũ Mwangi wa Iria, ndĩmwĩre mĩraa na njohi ndĩrandwara wega, nĩ nguona handũ angĩ kana handũ angĩnyandĩka wĩra ndutage, no ngorwo no ndigane na tondũ ngũkorwo ndĩ busy. Tafadhali rĩu bũrũri ndĩngĩkũra kwĩna drugs, okorwo nĩ Mombasa harĩa irĩ istomwe, kana okorwo nĩ nyũmba ĩrĩa ĩrĩ ĩthethwe biũ, kũrĩa tũnyitĩte nĩ kũnyita information kuma kĩrahia. Tafadhali wamama wazuri wako ambao wanauliza jameni, rĩu tũgwĩka atĩa, tũtigũkira. O mũthenya ũrĩa tũkuona wĩra nĩ wagĩra, bũrũri nĩ mwega, maũndũ nĩ mega, rĩu hau nĩho tũkũnyua maĩ. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ hihi nũ ũgwĩtĩka mbu ĩno ĩrĩa ĩraiguĩka gĩturi-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri? Handũ-inĩ ha Kameme TV mũrurumo wa kiumia, rũciaro rũtarĩ maciaro, njĩtagwo Njenga wa Wambũi.